Thank you for our CS and the team. Nĩ kĩgomano gĩa kanjũ ya ndini ciothe bũrũri-inĩ NCCK kĩrĩa gĩkũrehete hamwe atongoria 300 kuma ndini itiganĩte makiuga mũrimũ wa COVID-19 nĩguo ũcũngĩrĩirie ciĩko cia kũnyamario gwa ciana. Kũringana na ripoti cia thirikari nĩ atĩ ciana makĩria ma 239 o mũthenya nĩ makoragwo makĩonohwo na njĩra ya kũhũrwo na njĩra ya kulipwo kana defilement kana njĩra ingĩ iria cikoragwo cikĩrehe violence ya ciana. Kuma Januari nginyagia mũthia wa mweri wa 6 mwaka ũyũ, ciana 105,759 nĩ ikoretwo ikĩnyamario mĩciĩ-inĩ kwao, matũũra-inĩ na methukuru. Tondũ ciana nyingĩ cigĩaga na mathĩna marĩa tũrona rĩrĩa ciatigwo nĩ aciari ao rĩrĩa mathiĩte wĩra kana rĩrĩa mathiĩte handũ hangĩ. Minista wa wĩra na motungata ma mũingĩ na andũ ethĩ Simon Chelgui akiuga thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gwethana na arĩa marauna watho wĩgiĩ ihoto cia ciana, gũkũ akĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre gũkunyanĩra arĩa maranyamaria ciana ciao ona kana mwana marekwĩra nĩ araherithio. Tuna kazi kubwa sana kule Kilifi, Kisii na hata hapa Nyandarua. Kwa hii ripoti yetu inaonyesha kwamba kuna asilimia kubwa sana ya dhuluma dhidi ya watoto. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kanjũ ĩno, harĩ ciana 2 ũmwe wao akoragwo akĩgerera mĩnyamarĩko. Aciari makĩũrio metĩkĩre kũgĩaga na mĩario na kũhingũkanĩra ngoro na ciana ciao nĩguo mamenye marĩa maragerera. Kĩgomano gĩkĩ gĩkĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo gĩkĩambĩrĩria gĩa gwetha kĩhonia gĩa kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩhoka nĩ kũherithio gwa ciana na makĩria o rĩrĩ ciana iraiywo na gĩkĩro kĩnene thikũ tũrĩ. Riboti ya Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui.